Kugerera notithi iria heanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ruhonge rwa kothi cia moko ataramu, thirikari ni yathite ataramu othe mathukuru-ini ma kothi cia moko macekerwo maratathi mao ma githomo thutha wa riboti kuonania gicunji kinene kiamo maamukirirwo na njira ya ngungo no ti kugerera kirathi. Mwerekera uyu kuri arutani anene ya polytechnics thukuru cia mathomo ma kothi cia moko TVET wathanite maabitha aria mandikirwo wira kwa mwaka wa 2012 no nginyagia mathurimo maratathi mao ma KCPE, KCSE, DIPLOMA na Higher National Diploma, undu uria iratathi rirabatara kurihirwo ciringi 2379 kuri kanjo ya igeranio neki. Uthurimi wa mbere mwaka-ini wa 2022 uria wekirwo ni kamiti ya kuhurana ungumania ICC wonania amwe ya maabitha thirikari mamukirie certificate ciao kuma mathukuru-ini matari mahitukie gwithondekera ona mathukuru ma nja wa bururi matari mahitukie bururi-ini. Hau kabere uthurimi uyu warongorirwo maabitha aria mandikirwo wira kuma mwaka-ini wa 2012 no riu maabitha no nginyagia iratathi riake rigerio ratiri-ini ya neki. Giikaro kiria giatabanirwo ni ministry ya uruti wira wa muingi na EACC mweri-ini wa gatano mwaka uyu kiahithuririe ugacu uria urehetwo ni ataramu matari akinyaniru honge-ini cia thirikari. Out of 53,000 cases referred to the Kenya National Examination Council by 91 public institutions, 1,280 certificates were confirmed as forgeries. We are calling upon each and every employer across government, both public and also private sector, to ensure that they authenticate before they onboard anybody. Kuma mwaka wa 2022 EACC yahithuririe thurimite mashira 549 ma certificate cia maigerera. This is actually a pandemic, and as CSCC we only deal with those people in the public service, and if what we are seeing in the public service is anything to go by, it means that possibly a similar problem is also in the private sector. Kiwatho uginyitikana na maratathi ma Google, EACC iri na rutha rwa kuyukia mishara ona njoherera iria ciothe wanamukira kuma kuri thirikari.